kurathima na Ngai arogwika wega ni wega gucokagiria Ngai ngatho na kumunenehagia rucini o rucini tondu wa tugi wake hatiri nganja tukuingira thiini wa kiugo kiria twina kio muthenya wa umuthe na tukoretwo wiki ino tukiaria uhoro wa kwihoka Ngai na ni twanjitie wega tukiona ati hindi ya Ibrahimu ehokire Ngai na maundu maria Ngai atoranire nake turoka turona hindi ya bururi wa Juda wakoretwo ni muthamaki wenda kutunya etagwo Sankerubi na ni ati makikone mehokete Ngai na makihotanirwo muthenya wa ira naguo ni turokire turona ati ni kuri na mihoko Ngai okaga gathengia thiini wa ibuku ria Isaia 3 niho turathomire ati Jehova Ngai ni kuri mwihoko athengagia hindi ria ona mundu akigia na kwihoka umuthi Ngai atuteithia ni tondu hinya na uhoti cio moko-ini make niguo turarikiriria uhoro ucio wa kwihoka Ngai na nigetha ukiuga ni ndihokete Ngai mundu wa Ngai ugakorwo ukimenya ati kwihoka Ngai kugaga atia tuguthi thiini wa ibuku ria Mika mugwanja thiini wa ibuku ria Mika mugwanja niho tuguthie na Ngai ni agututeithia guthie ihenya mundu wa Ngai na wandikaga humburia ibuku riaku ni kuri maranjira ati muhunjia noti ni nyingi ukirikia kuruta noguo na ithe tukoragwo turi arutani thengio ni tondu woguo mwika Ngai toro murathima kigo ni githeremio na njira yothe kigo ni githeremio na tondu ukigua ni getha giteithio cio ngi hindi o wakeigua na wagitaraniria kou ni kuo guciara maciaro maringanite na kwirira ritwa ria Ngai rirogocwo nayo hinguro ukaga uria weka ukahumburia Biblia yaku humburia thiini wa ibuku ria Mika mugwanja kiugo kia Ngai kiraiga atiriri Mika mugwanja tukwanjeria muraini wa mbere ikoiga atiriri he iya wakwa Daria otaria maciaro marikitia kugethwo hindi ya urugari nuona hindi ya maciaro marikitia kugethwo hindi ya twarikia kugetha mbembe hindi uko nginya kwina riwa hindi uko nginya tweteire kurima hindi uko kwina urugari gagitweka ota thabibũ iria icokaga kuharwo thutha wa magetha ma thabibũ hatiri kimanjika gia kurio ona kana nguyu iria ciambaga kwirua ritwa ria Ngai rirogocwo gutiri kimanjika kia nguyu ona kana ya thabibũ iria icokaga kurio hindi ria maundu ta macio marikia kuonekana kana hindi ria twarikia kumagetha akigerekania undu ucio ari naguo kana akigerekania we na hindi iyo migunda ikoragwo itari ta uguo kiugo gia thina beko gatiriri o iria ngoro yakwa iriragiria ritwa ria Ngai rirogocwo andu aria metigirite Ngai ni mathirite o guthira guku thi Ngai arotuteithia andu aria metigirite Ngai gwitigira Ngai uria gwitigira Ngai ni uramenya no ihua gwitigira Ngai ati ndungihia Ngai nginya wihitho-ini oro iriku ndungirakaria Ngai ndungithukania ndungika maundu maria matakenagia Ngai andu aria metigirite Ngai makioneka ni Mika hindi iria arathaga aiyuritwo ni roho wa Ngai ni athiru guku thi guothe na gutiri mundu ona umwe mwerekereru thiini wa andu othe maika thiini wa andu Ngai aroguteithia na Ngai arondeithia hindi ria Mika arathaga hindi ria aguragirio ni roho wa Ngai akioneka tu mundu no mwerekereru thiini wa maundu mothe thiini wa mundu rothe no ira Ngai aguteithia na ni njire Ngai andeithie nigetha we tuike matigari na ni nduike matigari o taria kwagire matigari ma Juda na matigari ma Israeli hallelujah amen othere maikaraga moheirie aria angi niguo mamaitithie thakame uguo niguo andu amatuko maya monekire urathio ndwarathitwo tondu wa hindi no arathitwo nigetha matuko maya ukorwo urikuo no korwo ukioneka ati andu maikaraga o mundu aikaraga oheirie uria ungi nigetha muite thakame nigetha mwike uru kurwa gutuika uguo thiini waku kurwa gutuika uguo thiini wakwa tondu ithie ni turikitie gutuika matigari ma Juda na ma Israeli hallelujah ritwa ria Ngai rirogocwo no mundu o mundu akabira murwa ithe mutego amen nikio o mundu arahuria mwaki mwena wake o mundu arenda mwena wake o mundu akahana tabiri uri ungi mutego ritwa ria Ngai rirogocwo kava wambirwo mutego no ndukanambanire mutego tondu wambirwo mutego wina Ngai no ari gutegurira wambirwo mutego na ni wihokete Ngai agutuma muraika aguthie mbere nigetha thia giguteguragira mitego ya mithemba yothe ritwa ria Ngai rirogocwo ni wiru no mutego wiru no mutego marakara no mutego maundu maria thomekanaga njuku kwika atia maundu macio mothe no mitego andu maikaraga moheirie riangi andu maikaraga matagiria angi tondu wecota gwiciria mundu wa Ngai ati mutego no
no uri othiga ugatega nigetha unyite kiria ungitega tondu mitego ni ya mithemba mingi na nyitago kiria mundu arenda gutega no ni atiriri andu a Ngai ya mutaino wa muturire ni kuri mitego mingi waigwa muru wa thoguo ni arathimwo waigwa mwari wa thoguo ni arathimwo ira Ngai ni wega cokeria Ngai ngatho irathimo itinathira haria ciumaga giaku ni haria gitakinyite hamwe na giakinya no urigwatira ni haria irathimo ingi ikihananaga ritwa ria Ngai rirogocwo kio giathi na mbere ikoigati na giaku ti giakwa na giakwa ti giaku haleluya kio giathi na mbere ikoigatiriri ati andu matuko mahindi roho wa Ngai amarorire hindi ria urathi warathagwa ni munabii etagwa Mika makioneka mahanite ota mundu aigiire uri ongi mutego kurwa gutiuka ogwo thiini waku kurwa gutiuka ogwo thiini wakwa urwaga mutego ngigira mundu urwaga mutego ngigira muru wa thoguo urwaga mutego ngigira mwari wa thoguo tondu we tiwe muiganeri wa mitego no ire yothe ukuigirwo tondu wa kwihoka Jehova gutiri hindi utarituka muhotani gutiri hindi Ngai atari tuteguragira haleluya ritwa ria Ngai rirogocwo merutanagiria na kio niguo meke uru na moko mao meri Ngai atuteithie yani mundu akerutaniria akona guoko kumwe gutirahota kwirutaniria wega fiu akoya moko make meri akerutaniria na moko make meri nigetha eke uru fiu Ngai arotuteithia Ngai aroturirikana ui matuko maya kwina ogwatie ui matuko maya kwina thina ui Jehova arotuikaria na arokumenyerera ni tondu uru ukaragwo twaheirio o murango-ini no tha cia Ngai ni gitagira tondu ni wihokete Ngai turaria uhoro wa kwihoka Ngai ni ati okorwo ni wihokete Ngai gutira makania ni matuko mariko turi gutira kana makania ni maundu mariko marathie na mbere tati we mihoki Jehova Ngai kiria kiritumo twike muhotani kiria kiritumo twike mutoria ti thahabu ti fedha ona ti utonga muingi no ni kwihoka Ngai amen ritwa ria Ngai rirogocwo yani mageka uru nginya magaikara magika uru na moko mao meri merutanagiria na moko mao meri na rikio we mundu wa Ngai horero hari Jesu horero hari mwathani tigana kunja ya mwathani reke andu merutanirie mekera mekwenda nowe ureigwa kigo giki muthenya wa umuthi niwe uraririo nigetha ugie na horo wa kuhorera hari mwathani Jesu merutanagiria na kio meke uru na moko mao meri reke tuthie na mbere mutongoria ri ni gwetia etagia nduhi haleluya ucio ni mutongoria Ngai arotuteithia ni gwetia etagia nduhi nake mucirire agetia haki ani andu amatuko mayana niguo kuri ati mutongoria ni gwetia etagia nduhi nake mucirire urio ciraga wega ri na gicira ri agetia haleluya ndagetua cira okwegi mwanaku ugiagukora wikite ogwo tondu niguo andu amatuko maya monekete gutiri roho utonekete ni maandiko na gutiri undu utonekete ni kigo kia Ngai wekuo riu kana ogoka na wari kuo Ngai arotuteithia maundu ma mothe Jehova Ngai ni amonete na nikio twaririo mohoro wa matuko matene tukeririo horo wa matuko maya no ngithithe ino ifuku ria kuguririo iratwariria matuko maria magoka riu ndikona hario ngieherera kiugo kia Ngai tondu matuko maya turi kwina mandiko maria na urathirio ringarite na matuko maya turi no wega ni kwihoka Jehova ate muciri ni gwetia tagia ihaki nake munene agetia nduhi mandiko mathi na mbere kugatiriri nake munene akaria maundu mau maria moimaga ngoro-ini yake nake uri orekate munene handu akaria maundu mau maramari na ni maria moimaga ngoro-ini yake tondu kiria mundu aigite ngoro no kio kiumiraga kiria oigite ngoro-ini yaku kiria gikoragwo ngoro-ini yaku no kio kiumagira Ngai arotuteithia we uraigua kiugo kia Ngai we uranyita ndumiriri na rucini rwa umuthi reke kwage ugwo thiini waku reke kwage ugwo thiini witu reke kwage ugwo thiini wa bururi witu hinya wa Ngai na kwihoka Ngai guthamake ritwa ria Ngai rirogocwo ugwo niguo mandiko marathi na mbere bakagatiriri ugwo niguo mahingicithanagia maundu mao amen ugwo niguo andu amatuko maya turi ithue tuhingicithanagia maundu maitu Ngai arotuteithia tondu guko niguo kuonekire ni Mika ati niguo tuhingicithanagia maundu maitu ni kiugo kia Ngai turagithoma oro uria kiri kurwaga kuhingicithania maundu we mundu wa Ngai kurwaga kuhingicithania muturira waku Ngai arotuteithia kio giathi na mbere kagatiriri na mundu uria mwegega kuri uria ungi thiini wao ri atarie otasonge Ngai arogocwo Ngai tuteithie ati ronekete mwegega ri Jehova Ngai acuthiriria ri Jehova Ngai arorari akoneka kahana tasonge Ngai atuteithie ni songe tiria riego guo
Ritwa ria Ngai rirogocwo. Nake uria mwerekereru gukira uria ungiri ni muthuku gukira ruirigo rwa miigua. Ngai arotuteithia. Nake uria mwerekeru uria oneka ucio ni mwerekeru ri akorwo ni muthuku gukira ati ruirigo rwa miigua. Tha cia Ngai iyo tuikaria tondu maundu mane maria mothe monekete matuko-ini maya turi na nimo marathamaka na nimo marathie na mbere na nimo marekika no ni kuri na Ngai wikaga maundu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Kio gathi na mbere kagatiri turari horo wa kwihoka muthenya uria arangeri aku matuire makumburagira uhoro waguo ri ni mukinyu. Amen. Muthenya uria arangeri aku matuire makumburagira uhoro waguo ni mukinyu. Muthenya uria thamiri iturage kwiraga uhoro wa matuko maya. Muthenya uria anabi aria mataragirio monagio ni roho wa Ngai manatwira uhoro wa matuko maya. Muthenya uria roho wa Ngai anatwira riu mahinda maria twanataririo nimo maya turi na nimo maya turaikara na nimo Ngai arekete tukorwo twi kundu guku. Tha cia Ngai ro tuikaria. Amen. Ni tondu mundu wa matuko maya mundu wa Ngai gutiri undu atangika no wihoke Ngai uri uri guteithuraga uri uri kukumbaturaga uri uri gutunyukithagia kuri mauru maria mari kuo. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Twaria uru wahanire waikurukite thiini wa Sodom na Gomora no tondu Loti ni hokete Ngai. Ngai agiteithura Loti, Ngai agikumbatura Loti, Ngai agitunyukithia Loti thiini wa itura ria Sodomu. Uguo no taguo uria wihokete Ngai gutiri hindi tutari tunyukithio kuri mauru na kuri mogwati. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Muthenya uria arangeri aku maturia makumburagira uhoro waguo ni mukinyu. O hinda ria kuherithio andu riu no marigicanio. Ngai arotuteithia ni tondu maundu maria mari kuo riu ni kurigicanio o mundu akiethera uteithio o mundu akiethera faida yake o mundu akiethera kiria ekuona na nikiona guti mundu ngika kaundu riu atekuneo kanyamu na ikio ona ungiteithio ni mundu handu hana arakwirora ndiha cigana uranengera ki tondu uguo niguo kuri matuko-ini maya na ndiuka ni mauthina maingihite muno kwihoka Ngai tukanyihanyiha thiini witu tukeka maundu twirigeire kiria tukuneo ni mundu handu ha kwirigira kirathimo kiria tukuheo ni Ngai. Ngai arotuteithia. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tugathie na mbere tukaiga atiriri muraini wa gatano koiga atiriri menya wihoke murata menya wihoke na turari horo wa mwihoko na nikio kinike tugukinyagira menya wihoke murata. Ngai arotuteithia. Menya wihoke murata tondu ko he mundu riaga mundu amurutitie na thiini uri otakoi no akurutie na nja agikuria na Ngai arotuteithia arokuguriria arata ama aria mangi kunyitirira muthenya wa uru aria mangi kunyitirira muthenya wa ugwati aria mangi kunyitirira muthenya wa thina tondu Mikara uriria akiuga menya wihoke murata. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Menya wihoke murata ucio tuaga niwe murata ucio wendete ucio heaga ngoro yaku ri hoyaga Ngai ndiraiga tutigane na arata tondu riikaro tai na arata no gatagati gaku na murata ri tigeria Ngai handu mundu ni agarurukaga utukuri maguru. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Twerirwo no ni atiriri watigeria Ngai handu hau utigagiria Ngai hau wihokaga Ngai gatagati gaku na undu ucio wendete gatagati gaku na mundu ucio wendete gatagati gaku na murata ucio tigeria Ngai handu tondu Jehova Ngai nyarikaraga agikwiguragiria. Amen. Menya wihoke murata ona kana wihoke wathiomo. Ni hari ngurani ya murata na wathiomo. Ni hari andu akinya ukaigwero tigana ucio ni murata we no ni hari undu ngiru ningi murikiru muno makiria hindi ro kinya ukaigwa ona ti murata ni wathiomo we ungimuona wathiomo we hau thutha ungimuona mena wathiomo ni mathie kigo wathiomo ri ni kigukuyu-ini ri ni mundu riu ningi ukirite murata ni mundu wi ngoro-ini piu ni mundu tahithaga haria wathie ni mundu tahithaga maundu maria urenda gwika tondu ni arikitie gutuika wathiomo. We wathiomo wau Ritwa ria Ngai ucio wi wathiomo wake no ni atiriri gatagati gaku na murata reke utigeria Ngai wihoke Ngai gatagati gaku na wathiomo wihoke Ngai tigeria Ngai handu Ritwa ria Ngai rirogocwo. Niki tondu nginya muru wa nyina na mundu wagia na arathimwo ukona muru wa nyukwa no araigua uru angi ukaigua muru wa arathimwo muru wa nyina ne araigua uru ona yo kaiguanira uiru to kuiguira uiguagirwo ona wana iguanira
Ngai arotuteithia no ni atiriri kaba kwihoka Ngai tigagiria Ngai handu tondu uguo niguo Ngai arenda yani mwihoko waku wothe ri ti murata ayo tondu ni nguthie kwengania ri ni maigana wanathie hengania wihokete ni ukunengera kindu kana mbeca cigana ona agakwira ma kororokite ira kiumia kiu kirathirire ri niguo korwo ni rokite ona ndingirari na thina tondu ndirahetwo cia kiama ritwa ria Ngai rogocwo no ni atiriri wihoka Ngai ona murata ngiaga ona wathio mwangiaga henjire Ngai yumaga na iguru kuri ria mehokete Ngai igatuika uteithio waku mundu wa Ngai ritwa ria Ngai rogocwo Ngai ni mwega na hindi ciothe thengi wewe wikirathi-ini muno wikanitha-ini muno ritwa ria Ngai rogocwo menya rihoke wathiomo menyera miromo yaku ya kanua gaku ndukahe mutumia waku ucio ukomaga githuri-ini giaku uhoro amen nginya gatagati ka family ni wega kwihoka Ngai ni wega kuiga Ngai gatagati-ini gaku na mucio waku gatagati-ini gaku nginya na muthuri waku gatagati-ini gaku na mutumia waku reke Ngai aikarage hau gatagati tondu he andu akinyaga muthuri waku atangi gukinyia mutumia waku atangi gukinyia hindi ya mundu arikia kuhuruka mwihoko ucio wa Jehova niguo mundu athiaga naguo hindi ya mutumia angirwa mukuhiririe aigagaca muthuri angirwa mukuhiririe aigagaca no ni atiriri kwihoka Ngai kari atia ati tondu muginya waima thino ukoima na Ngai ucio wihokete ritwa ria Ngai rirogocwo gatagati gaku nginya na mutumia waku na muthuri waku ni hagie handu tigeirie Ngai igana atia maninitwo ni atumia ni atigana atia maninitwo ni athuri na bara cia micii na Ngai aroteithia roho ucio turona ringi ukaigwa muthuri ni ahurire mutumia wake ni amwikire ona ni amutinirie moko niki Ngai aroteithia tondu kwina maroho marathamaka ritwa ria Ngai rirogocwo na nikio mikaririo ni roho wa Ngai amera tamere mundu amenyerere nigetha ehokage Ngai na njira ciothe na mwihoko wake na kirigiriro gikoragwo hari Ngai aingi ni mehokete andu makahitania ndamwihokire twageire ndugu ndandeithagia ndari kindu andu magira githi nduri na wira we githi nduri wira urutaga nduhoke Ngai arathima wira moko macio maku nduhoe Ngai age hamwe nawe na ni atiriri ndukahuta ndukanyota ndugaconoka ritwa ria Ngai rirogocwo kio giathi na mbere kigatiriri ni undu muriu ri amenagiriria ithe amen muriu matuko maria turi ni tondu wa kwihokana wa mundu akihoka kindu kana mundu muriu amenagiria atatigane muthe ni ingiri haraihu muthe maundu maria nanjika na hatire thina na muthe tiga gwikana oguo muthe cenjagio ro nawe na muriu tiga kumena muthe ni tuhoe Ngai na twihoke Ngai muthe aheo kwihoka Ngai muriu heo kwihoka Ngai maundu mothe moke magira thiini wa mucina thiini wa muturire tondu mandiko rathio igatiriri ni undu muriu amenagiriria ithe haha no horo ni undu muriu amenagiriria ithe na kamwiritu akarema nyina Ngai arotuteithia uguo hindi ria mwana ararema ti undu magani ni undu wonekete no Ngai aroguteithia Ngai arokunyitira muriu waku nigetha teithirwo kuri onabii wonekete na undu wa gukorwo we ni wihokete Ngai tondu muriu amenagiriria ithe na kamwiritu aremaga nyina uguo muriu agikirema mwiritu nake akirema nyina mucio kigia na horo wa kuremanira andu makiremanira aciari makirakara makihana ta mahugukira ciana ni kurakario ni ciana na cio ciana hakigwa roho ikihana ta ciarakario ni aciari gukihana ta kwehugukanirwo Ngai arotuteithia onake mutumia wa muriu akaremanya ciara we woi mathainiru mwathani arogocwo ona andu aingi Nairobi agania ndiendaga kuinuka gicagini amuria niki iniro wakwa ri iniro wakwa ndenda gukwira mutingihotana urathi ukahinga kigo gikahinga ni tondu mutumia amena mutumia wa muriu gutiundu tari mandiko-ini kweri mutumia wa muriu akaremanya ciara we amen mutumia wa muriu aremaganya ciara we tondu uria endaga tiguo nyaciara enda na to muhaka muhananie mao no ni atiriri kwina maundu marahanika no akorwo ni wihokete Ngai nginya mwana kiocio wa muriu waku muhoere ni mwana waku atwikire ithenya ria muiritu waku Ngai arotuteithia Ngai aroguteithia na mutumia wa muriu okorwo ni wihokete Ngai gutire nyaciara we ori ukiuriona ucio niwe wakuheire ucio wakwaire agigutwara kou
Hallelujah. Tukiuge atia tutihoke Ngai maundu magire ritwa ria Ngai rirogocwo tithero andu aria megutuika thu cia mundu no andu a nyumba yao kiumbe. Amen. Wehoka andu anyu a nyumba yanyu uru ni ukaga no gukagarurukano na magatuika thu cianyu kiumbe. Tareke tuhie nigetha turikangie no riri nie hakwa ri ndiri cuthagiriria o Jehova Ngai wa uhonokio wakwa niwe ndiri atagirira nake Ngai wakwa ni ari njiguaga. Amen. Nie hakwa haku na waiga nie hakwa ri Mika akiuga atiriri nie hakwa ri ndiri cuthagiriria o Jehova Ngai wa uhonokio wakwa niwe ndiri atagirira nake Ngai wakwa ni ari njiguaga. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tukurikiriria uhoro wa kwihoka Ngai na thiini ibuku ria Johana 14. Johana 14 tengera andika Johana 14 ritwa ria Ngai rirogocwo. Kioke Ngai kariga atiriri mutigatangike ngoro. Uhoro arikirira wega ya andu a Ngai mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai. Amen. Mutigatangike ngoro okoro we ni wihokete Ngai. Riu hani haku o mundu na ngoro yake o mundu na itua riake mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai na ni mwihoke ucio ni mwathani we mwene arikia gutoria arikia kugia na hinya arikia kugia na wathani wothe akira andu riu kuma riu ni Johana aguragirio maundu maingi kwanza akiandika roho-ini wa Ngai na hinya wa Ngai na roho wa Ngai wari hamwe nake. Jesu Kristo akiandika we mwene kuhitukira ibuku ria Johana 14 akiuga mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai na nie mwihoke. Ucio ni mwathani we mwene akiria na hinya akiria na umiriru uguo tiga gutangika mundu wa Ngai tiga gutangika ringi tiga guthinika ringi we kwigia itherero ruguru kianda rugongo na hatire na thina wigie no ni atiriri reke ngoro yaku irigie na thayu akorwo ni wihokete Ngai no kehoka Jesu Kristo. Nyumba ya wari kwina ituro nyingi gutangiri uguo ri igire kumwira nigukorwo nguthie kumuthondekera handu na ndathie ndahathondeka handu nigucoka ngacoka ndimutware mugaikare hari nie niguo hari andi ona inyi mugiageho. Amen. Ariku acio mehokete mwathani mero matigatangike na matigathinike ringi togo kuthi na ona ikohoka Ngai uria gwikwega to bururi ni uturi uyu turoka guthie na maguru ona tugikana kinya bururi ucio ngi ni kuri na gituro githondeke ni tondu na tikemwe na tigiri uguo ni twaga ibara ni twaga kuruke ni twaga uru tondu ituro ni nyingi. Amen. Ituro ni nyingi ritwa ria Ngai rirogocwo na gutangiri uguo mwathani araria na wira muiganu gutangiri uguo tungiri kwirwo ritwa ria Ngai rirogocwo. Kigethi na mbere koiga atiriri nigetha haria ari we wihokete mwathani uguo mwathani ndaenda gugutiga oro uguo mwihokete arenda utwarane nake mwihokete ugakoma uri hamwe na mwathani ugokira uri hamwe na mwathani haria mwathani ariri. Hallelujah. Gagia ho onani ukagia ho onawe tondu wa kumwihoka ritwa ria Ngai rirogocwo. Na kou nguthiiri ni mwe njira yaku toma akimwira mwathani ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ nayo njĩra twakĩmĩmenya atĩa. Hallelujah. Na Jesu akimwira atiriri ni nie njira na ni nie uhoro uria wa ma na ni nie muoyo gutire mundu ukinya gwe ithe witu atokeire hari nie nie mugiramenyete awa onake riu thutha uyu mugutura mumui ona kumuona ni mumuonete. Amen. Ni tuonete wega na utugi nonene wa Jehova Ngai ni tondu mwathani arikite gutwiguuriria na gutwimenyithia na guo wega wake ugagikara hamwe na ithi. Filipu akimwira mwathani tuonie ithe witu na ni tukuiganwo. Filipu akiaria tondu ndanete ithe kana ndonete Ngai akirwo uria wonete awa ucio wihokete mwathani wehoka mwathani ni wihokete Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Wehoka mwathani maundu macio mangi mothe ni mega. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Wehoka mwathani guku turi ona kuku gitugathie ugakorwo uri ona thayu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tuonia mwathani tukuigano nake Jesu akimwira atiriri githe tutuire na inyue hingo igana o na igana
eigana u nawe Philip ukaga kumenya mundu unyonete ni onete ithe witu. Amen. Uria wonete mwathani, uria umenyanite na mwathani ni arikitie kumenyana na Ngai. Ni ati tondu wanjira tuonie ithe witu. Kai utetikitie ati nie ndi thiini wa ithe witu. Nie ndi thiini wa ithe witu nake ethiini nake ithe witu ethiini wakwa. Uguo Jehova kana Ngai witu ethiini wa Kristo Jesu nake Jesu ari thiini wa Ngai. Amen. Na ithe tukagia thiini wa mwathani. Ciugo iria ndimwiraga inyuiri ndiugaga ndirite nie mwene. Ithe witu niwe wikaga niwe wikaga maundu make atoire thiini wakwa. Amen. Jetikiai. Hallelujah. Jetikiai ati ndi thiini wa ithe witu nake ithe witu thiini wakwa. Kana mweke atiriri mujetikie kana mweke atiriri mujetikie ni undu wa mawiko macio momene. Ndamwira atiriri oma uria wihokete. Amen. One mwihoko ndunatigirwo haria nginya riu matuko maturi uria wihokete riu maturi. Uria wihokete ri ndamwira atiriri oma uria wihokete ri maundu maria nie njikaga we no ameke onake. Amen. Ona eke manene kwi macio ni undu ndathie we ithe witu. Amen. Hinya na wathani watigirwo aria mehokete mwathani. Ritwa ria Ngai rirogocwo ati nginya no tugeka andu a Ngai reke iru tunyite horo wa kwihoka Ngai wega tondu mwathani niwe mwene watwira ni tugeka maundu manene kwi maria arekire tondu ariki ni ambata kuri ithe uguo ri agia thiini witu tondu we thiini wa ithe ri na ithu twi thiini wake ri tukahota gwika maundu maria we ekaga kuhitukira Roho Mutheru. Kiogethe na mbeka atiriri naguo undu wothe mukahoya naguo undu wothe mukahoya na ritwa riakwa ningawika nigetha ithe witu agocithagio na undu wa muriu. Ritwa ria Ngai rirogocwo naguo andu othe mukahoya na ritwa riakwa ningawika nigetha ithe witu agocithagio ni undu wa muriu. Nie mwahoya undu o uriku na ritwa riakwa ningawika. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Undu wothe tukahoya na ritwa ria mwathani nake mwathani witu ni akawika nigetha ithe witu agocagwo na undu wa muriu. Tukurikiriria uhoro wa kwihokera Ngai hau na ni wanyita wega andu aria mehokete mwathani nawe umuthi twatwarana kione giathie na mbere wiki yothe uhoro wa kwihoka Ngai na nigetha hindi ria ukuga atiriri nie ndihokete Ngai ukamenya wega atiriri kwihoka Ngai ni kuga atia tondu twarikiririo ni kiugo kia Ngai andu aria mehokete mwathani ti gutangika ngoro ni tutangikite muno ni maundu maya na maria mangi ni utangikite muno ni tondu wa mucii waku ni utangikite muno ni tondu wa mawira ni utangikite muno tondu o mundu ni ari uria umutangaga we ugitangikira mwena uria nake uria ungiratangikira mwena uyu ni ngitangikira mwena ucio ndiratangikira na uratangikira mwena ungi na ni atiriri mundu wa Ngai gwitanga gwitu na gwithinia gwitu gutigituma ruciri ona rumwe ruhe kana ruire no ni atiriri ndungata ya Ngai undu uria mwega ni kwihoka mwathani. Andu ni marwarite maundu maingi nginya ironda cia ngoro na stress maundu maingi oi mundu wa Ngai igiki kihonia kwihoka mwathani kwihoka Ngai nae ni ari kuhotagira maundu mothe tondu wehoka andu merona kurigicania mararigicania maundu na mundu arahurio mwaki mwena wake. Ngai arotuteithia no Jehova Ngai ucio turaga muoyo wa mwihoka gutiri hindi atarituika uteithio waku. Ngai tu akurathime na Ngai witu agwike wega wihoke mwathani no mumenye gwatari nganja ona wona thina tiga guoya tondu wi guoko-ini gwake ndukahotwo. Thina ti ati ndukoneka ona maundu matiga magutarania no uririkane wi guoko-ini kwao na wihokete u tondu wako wi guoko-ini kwa Ngai ndukahotwo. Ngai toro kurathima na Ngai tu aragwika wega ni tondu mahinda makwa no guthira marathira
na nä kå rä gå cokeria ngatho we twatwarana nawe wiki o yothe we twakorwo tå kä eranä kiugo å horo wa kwä hoka Ngai na nä kå rä na å ndå wa gunä ka we wakorwo å kä andä ka ciothe iria tå koretwo tå gä thiä na mbere nacio thä inä wa mandä ko nä å gunä kä te nä å teithä kä te å kiuga rä u ndä hokete Ngai nä å ramenya nä atä rauga na njokerie ngatho Pastor Wanjiriri wa AIPCA Karinga Church mena Reverend Joseph Kiarie wa AIPC Kiadiga Church na John G Kiarie o IPC Gatateini Church aria turatindie nao kuria tukihurukia muthuri ugwitwo Kaya na Ngaito aromurathima na mwike wega na ni murageniria andu aku Ngaito murathime ithio Njata TV ni twamwira ni wega ni uria murakenereire na muracokia ngatho ni guikara thiini wa mutambo wa Njata TV. Message hanini tithero weka wega tithero weka tithero ni wega kwihoka Ngai beti wa githunguri turahokete Ngai o message nini tu. Praise God Bishop. Kwihoka Ngai ni kuri na kwihoka Ngai ni kuri na uhotani munene muno na ni kuri na wega wa Ngai nake ni ari hingagia meriria magoro citu na maundu maria mothe twehoka. Haro Bishop Ngeithaniria shirika all the harvest Ngai akuhe weekend njega na ya kirathimo ni nyina wakui amen. Ona majira ona mama bila matwabira mitego no twihokete Ngai mitego ndikaga kwambo no ni tondu wa kwihoka Ngai turituikaga ahotani na atoria. Ni ma Pastor Joro thank you. Ni ma Pastor kwihoka Ngai ni kava mwena wa Ngai amen. Kwihoka Ngai na kwirigirira Ngai ni uhotani munene muno makiria maundu maria mothe mangirema ona maria mothe mokaga mbere itu twagia na mwathani na twehoka Ngai tugutuika atoria irungu kuma kuria TBS. Ngai tumurathime na Ngai tu amwike wega turenda tuhoe nigetha o mundu agie no horo wa kwihoka Ngai wega. Inyuothe message ni nyingi na mutumite kuhitukira 01171717 ona yo ndumira unjire waigua ti horo wa kwihoka Ngai weruta atia wiki o yothe horo wa kwihoka Ngai kana ni thina-ini kana ni uhotani-ini tajira weruta atia mundu wa Ngai uhoro wa kwihoka Ngai na kumenyerera Ngai wega. Ritwa ria Ngai rirogoco reke ituhoe nigetha maundu mothe magacire. Baba thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega wiki yothe ni wakorwo gitwariria uhoro wa gukwihoka na riu Ngai wakongona muthamaki wathana wa thayu ndahoera umwe waigua kiugo gikene watwana kio nginya hage arikiria ati ni tugeka maundu manene niguo watwira twakwihoka Mwathani ni tugeka maundu manene kuria maria urekire awamwega na muiguatha titharu tutiri turahota gukwihoka wega na nikio tutari turahota gwika maundu ta maria wekaga no umuthi ni ndahoera ngoro citu Mwathani umuthi ni ndahoera meciria maitu ithuothe Jehova Ngai we uturaga uyuritwo ni tha tuteithia kuri matuko maya maundu marahingicithanio tuteithia kuri kwihoka maundu tuteithia kuri kwihoka indo tuteithia kuri kwihoka arata tuteithia kuri kwihoka wathiomo tuteithia kuri kwihoka mithithu iria tukoragwo twi nayo riu Jehova ithuothe Mwathani kuhitukira kiugo giaku tuteithia gukwihoka na ngoro citu ciothe na meciria maitu mothe watwira morio aremaga ithe muiritu aremaga nyina ndahoya Jehova Ngai muthamaki mwega ni tondu wa kuria kuhanite uguo ingira na kiugo giaku ingira na hinya waku ingira na onene waku Mwathani nigetha guthondekeke nigetha kwagire thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu naguo bururi witu ndauhoera Ngai wakongona mbere yaku Mwathani tuteithio kuma muthamaki ni tondu tukwihokete muthamaki mwega na mutugi tuingihirio horo wa gukwihoka tuingihirio horo wa gukugweta tuingihirio horo wa gugwiciria tuingihirio horo wa gukwaria thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega ni tondu no guorio oguoreirie Mwathani ti hinya wakwa ti nie muge muno ti nie murutani muno no guorio tuguoreirie Jehova ugakinyaniria muthenya wa umuthi na ukondumiririe no yona handu ingiikara ngoro-ini cia andu na ukoro kuri ngoro ya migwatira na ukoro kuri ngoro kwanjia kukwihoka Jehova na ukoro kuri ngoro ri kwanjia gutungatira tari undu ungi Mwathani kwi muthuri wa igua kwi mutumia wa igua kwi mwanake wa igua kwi muiritu wa igua Jehova kwi mwana wa igua rekere magutu
tũigue mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Weka ũguo Jehova Ngai mũtũũra muoyo, ngumo na ũgooci na gĩtĩo irogũcokerera. Na ithuĩ gũkũ kwa Njata TV na Njata FM ũrotũrĩithia, ũrotũtua Jehova ngoro ĩmwe, tũteithie gũkwĩhoka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, gwata tabarĩra ciothe ikũrũmĩrĩra Mwathani na tabarĩra ciothe ikoragwo thĩinĩ wa Njata TV, thĩinĩ wa Njata FM, ciothe Jehova nĩ gũkwĩhoka, nĩ gũgweterera, hatarĩ ũndũ ũngĩ mũthamaki wa riri na wa thayũ. Weka ũguo tũhoya wikendi njega na ya kĩrathimo maũndũ-inĩ mothe, nacio thabarĩ na magongona mothe magĩkorwo magĩthiĩ na mbere, hinga na ũrũgamie ũru wothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai witũ arokũrathima, Ngai witũ arokũgitĩra, Ngai witũ arokũmenyerera, na kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũkimagaruka wĩra-inĩ, maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo na wĩra namo thĩinĩ wa wikendi ĩno, Ngai witũ akũhe thayũ na akũrĩithie na akũgitĩre na akũmenyerere. Niĩ ngetwo Bishop Paul na ngauga Jesu nĩ Mwathani, tondũ wa ũguo atũhotithia kwaranĩria na ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Ũngĩenda twaranĩrie nawe kiugo oro gĩothe kĩa Jehova Ngai, namba yakwa 0721578887. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arogwĩka wega, na ruo rũĩ rwa kĩrathimo rũroikũrũkĩra ngoro-inĩ yaku, na tondũ wa ũrĩa rũiyũrĩrĩire rũgũthererie we wĩhokete Ngai, rũgũkinyie nginya harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Nguga tukonana muthenya wa Monday o mathaa mathinacara nginya o thaa ĩmwe, Ngai witũ atũkinyanĩria tondũ wa kũmwĩhoka. Rekei tuge naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ũgwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Geithio ciongo mwĩnake mwĩre wĩhoke Ngai no hunjie kiugo gĩa kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ me mothe. Thayũ wa Ngai. Amen.